Mũrigo wa kũrera ciana iria irĩ na thĩna wa autism nĩ mũrigo ũritũhagĩra aciari a ciana ici, kuona aingĩ ona matihotaga gũthiĩ mawĩra, na rĩrĩa mathiĩ ciĩbarũa rĩmwe ona nĩ macitiganagĩria gatagatĩ nĩgetha gũthiĩ gũtangĩkĩra ciana ciao. Mwana ũcio nĩageragĩra mathĩna maingĩ tondũ thaa ingĩ nĩahũthagĩra ndawa, rĩngĩ nĩ makonvacaga, rĩngĩ nĩ ũgwĩtĩrwo nĩ mwarimũ wĩ cukuru, mwana ũcio nĩ akonvaci ugoka ona angĩkorwo umaga barũa no nginya ũtiganie gĩbarũa kĩu ũke. Ndoĩ gũthiĩ kĩoro, nĩethiagĩra kĩoro, koguo rĩrĩa ndĩrathiĩ gwethera mwana ũcio rĩngĩ nĩnemagwo nĩ gũthiĩ gwetha wĩra tondũ mwarimũ no ahũrĩre mwana nĩathiĩrĩire kĩoro, ũkogĩra mwana waku ũkamũcenjie. Kana ta rĩu mwana ũcio wakwa thaa ici nĩarenda macicio ma maitho na ndirĩ na ũhoti kũmũgũrĩra macicio. Arutani a ciana ici magĩtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa mageragĩra rĩrĩa marathomithia ciana ici. Nĩ ũgũkora kwĩna mwana ndonaga, ũgakora ũngĩ ndarĩ na kũgũrũ, ũgakora ũngĩ mentally ethĩ, no thirikari nayo ndĩrehete arimũ a gũkĩta for all these problems. Maugĩte ũũ marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Rũirũ, kũrĩa ciana makĩria ya 2,800 matugĩtwo na irio na iheo ingĩ nĩ kambuni ya mũtu wa raha ya Joy Millers. Na pia katika hii fun day tumeweza kupata nafasi ya kujumuika na watoto, kuwapikia chapati, kufurahia unga wetu wa Kavagara ugali, na kila mtu katika shule ya Githunguri leo amefurahia unga wa raha premium. Nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mahetũkagĩrwo nĩ aciari arĩa mena ciana ciĩna wathe wa autism. Rĩu makĩũria thirikari kũiga kĩgĩna mwanya gĩa gũteithagĩrĩria aciari taya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thukuru-inĩ wa Gĩthũngũri Rũirũ, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.